kurerikana ati magoti kana igoti ria VAT niriongererekete na gicunji kia 28.2 hari igana na cigakinya ciringi bilioni 32.1 mweri-ini wa gatano. Hau kabere ni kurerikanaga ati kuri na mbeca irora ciringi bilioni 2.5 o mweri. Riboti rirutitwo ni KRA kurerikana ati andu aria motumite mbeca ici ciongerereke ni andu aria metagwo medium and small traders, na utonga wao kana magoti mao ni mongererekete nginya gicunji kia 39.7 nginya ciringi bilioni 6.9 mweri-ini wa gatano. Na ningĩ andu aria metagwo large traders kana ahũri biacara nene yongerereka nginya gicunji kia 25.3 nginya ciringi bilioni 25.15 gwa kahinda ka mweri umwe. Uguo ni kuga ati gwa kahinda ka mieri 5 ni tuongereire mbeca cikabambatira na gikiro kinene. Horo uyu heanitwo ni Commissioner General wetagwo Humphrey Watanga. Cikaratathi ka mbere ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Tugithie kuria gwa CBK. Kwa CBK muthikiriria mbeca iracenjania atia. Dola ya Amerika iri ciringi 129, sterling pound iri ciringi 174, nayo euro iri ciringi 146. Uguo niguo mbeca iracenjania, na tugakuririkania ati ungikara ukiendaga mbeca guku ni turi nacio kuria Shesheni hakuhe nawe.